Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV muno makiria ni undu wa guthii na mbere kwirora TV no ira rakurehera maundu mega muno makiria mahinde ni maya turaraniria imwe kwa imwe na Deputy Governor wa County ya Kirinyaga Ndambiri ni gukorwa agitutariria maundu maigana na megemaine na utongoria thiini wa county ino na muno makiria maria mareketie kuhingia twakunyita ugeni muno Deputy Governor kuma kuria county ya Kirinyaga na tuigire imwe kwa imwe thiini wa ndereti to muthenya wa umuthi na no twende kumenya riu mwaka umwe ni wainikirira Deputy Governor na no twende kumenya mwaka ucio wainikirira ri ni maundu mariku muhotete gukorwo mwikite na ni mariku muratanya gukorwo mwikite mugika no nyende gukwira achievement iria twikite nikirite miaka 5 ya previous regime. Number 1 twoka thiini wa thirikari kana twathurwo tutuike ni twetikirio ni andu a Kirinyaga tutuike atongoria. Kindu kia mbere twikarire almost between mieri 5 na mieri 6 tugithondeka kioneki gia Kirinyaga kana vision ya uria Kirinyaga ihana uri hana riu no ra turendethie turenda ku make sure the end result moya gakorwo iri green everywhere. In other words, tukorona mai makurima horticulture, tukorona mai makurima mucere na tukarimaga mucere season igiri. Gicugu onere kirutagirwo wira wa urimi nikuo twina the dam ire ratwara mai moya. Turamiheire rito turameta a resort city. Tondu ni turenda twake mukawa munene thiini wa Gicugu, possibly a 5-star hotel na tukorona golf course 18 hole. Kirinyaga Central niyo yari headquarter ya the former Kirinyaga district when they were under the provincial setup. The last one itago Dia constituency na yo Dia constituency turameta the organic city kuria turanyitanire na thirikari nene na turaiguana ati niko tukuthondeka an industrial city. Thegio muno na hihi no watwira horo waku utongoria na munene waku kana boss waku uria ni mutumia no twende tutaririe ukorwo wewe muthuri we rungu rwa boss mutumia ri hena uritu o wothe wiguaga atia kana hihi ni ukiraga rimwe kona uyu ni mutumia kana ukamuona na gikiro kia mutumia gukira boss hena uritu o wothe gukorwo we rungu rwa mutumia mutongoria iguru riaku. Gavana Waiguru ndimonaga ota mutumia tu ni mundu wina kioneki na ni moi ona riria aturaga thiini wa thirikari national government ministry ria akoretwo which is devolution yari igweta hindi yo auma no meiguaga kaingi ndiaragiririo muno nie nake kuruta wira turutaga wira as friends. Besides gukorwo niwe my boss, my governor is also my friend, ni murata wakwa. Number 2 ninde muhete gitio tondu niwe governor. Ingiaga kumutua munene wakwa ni turirwa nyambirie kumuona ta mutumia kana kumu down play mutumia neyo ni katuge ni cultural thiini wa wandu ingiaitu tutitikagia mutumia no eke kaundu kega na kenia heaga gitio giakwa ta munini wake na ndigwiciria twana corona push and pull ona nginyagia hindi ya campaigns akorwo kwi mundu nyonete ohota kuruta wira na teamwork ni ngabana Waiguru na ndamwita na ndamwira kaundu ni athikagiriria au mukirutithanagia wira kwa hinda riri gukinyeria riu ri ni maundu mariku mungitara thiini wa county ya Kirinyaga mwaka mugima ni twikite o ni tuhingite o maria marikite tiga maria watutariria ati ni mubango munene muri naguo ni mariku tungiwa marikite ni turathondekire reno unit thiini wa Kirogoya hospital dialysis cia go clean the kidney tureka 16 patients a day aria maraturaga raini-ini Kenyatta riu maroima patient irauma Embu ikauma Nyeri ikauma Murang'a na cia Kirinyaga igoka Kirogoya. Andu a Kirinyaga ngimoria ni moyo wira ni urarutwo town icio ndirakwira Kagio Kutus Kianyaga already
turekera cambro parkings kuria kuraturaga ndoro ni twambirie gutamak those centers, those cities kirogo yongethie riu ni Rami town tuthiete ugo tuikorokete ya Mwea Nguruvani Mwea town, which actually is the hub ya economy ya county ya Kirinyaga, na yo ikiro Rami town yothe na parking cikiro cambro ehane ta Nairobi. Where else can you find a county like Kirinyaga? Aya thini wa macio mwikite utingiaga kaundu wanacemania nako o ugithiaga na mbere gutungatira muingi ukaigwa undu ucio ni wa kurituhira no undu ucio wa kurituhira ndungitiga gukorwo muthenya wa rucio wi deputy governor thini wa county ya Kirinyaga uhotaga atia kana mutongoria abatie kuhota atia gwicokaniriria akoya pieces icio ciothe cia tukangite na agathi na mbere gutungatira andu o aya maramurituhira ona akimarutagira wira. Aleke ngwire mutongoria is a calling. Itago mwito uria wititwo ni Ngai tondu ungiuga ati wathuro wicire ni blended butter ukurekia mathani ta Musa na wire Ngai njuraga. Challenges ni nyingi kuri mawega ona ungerutaniria thakame yaku itikage handu ha thithino no ugu challenge ni andu tariu turoga kuheana basari ti othe mekwa prime basari maheo maga kuheo mariuga uyu ni amenete muno ndirathire aranyima basari angiare metago political enemies kuria mari uikarite thi ukiruta wira nao maragucorera uria megukugwithia ono kiuma mucio hota gukorwo tengeranitio nawe ni pro box mangikuonera chance ona rithathi ni ukuria. You know, challenge ni nyingi uikarage na guoya gwaku mucie na urage guoya niki ni undu wa andu aria uratongoria ya wathie wa visitari to mothe ni thiguku arata kwothe aria mahire kura othe gutire mundu tareterera ndimutumire thiguku mbeca cio gukurutako iyo ni challenge no nyende muno na gutikire kigina haria ya thirikari ati kia kurutira mundu ngiri otware thiguku ni ukuoho andu magietha mawira marauga we niwe ngabana nyandikira mwana wira gutire kara uciugite waingira ubute aria urakorire nigetha wandike aku wamera gutire na vacancy makoge ni turacaririe thirikari ni itu na ni mani o mwatindaga nao campaign and they are qualified no kumarutira wira ku at the end of the day makoiga we ni gute no tukauga atiriri purpose ya thirikari ni go create environment ya the citizens kana ikari ya gicigo kiu merutire wira na methukomire. Haya ni turona ateti a ngathi itiganite ni mambiririe kwarira kiria tungiita gitama kia mwaka wa 2022 na no twende kumenya murugamo waku kiumbe ni uriku ti murugamo waku na governor wa county ya Kirinyaga waku kiumbe tondu tuonaga mundu ni uma thiini wa giturwa kia ubunge ni ahuranira u governor murugamo waku ni uriku mwaka wa 2022. My focus ni andu a Kirinyaga ndiramarutira wira as the deputy governor wa county ya Kirinyaga no ni ndiraigwa mugambo ati ngavana wakwa ni araurwo atuike deputy president kan ndiraigwa mugambo ani thiangite kundu ngaigwa gekiuga ndisa riu no kahinda gaka tutingikiuga uguo tukuga turutire andu a Kirinyaga wira kahinda ga 2022 gakinya ri tutue gugakorwo kuhana atia tuhota gukorwo twina katiba njeru referendum yuke ite cia ngavana cieherio kana inyihio you never know tugie ingi ta cia prime minister riu kahinda kau gakinya ni tukamenya ora gugathie. Haya kiugo giaku kia mwisho kuri aikari ya county ya Kirinyaga ukimendithagiria mwaka mweru wihoirwo ni irathimo andu aitu a Kirinyaga ndirenda kumwira ni thengio muno tondu ni murathikiriria mbere ndimucokeria ngatho tondu ni mwatweire kura na tukimwira kiria turenda ni kumurutira wira koguo to voices kana tumigambo turia tukuma kundu na kundu twagukiria guthukiria kana kumenereria thirikari ndamuthaitha mutigathikiririe tondu wira ni mureonera na kiringi moria no matunyitirire matue ni karenji na meario ya gutuma tutigakue ngoro nigetha tugie psyche ya kuthie na mbere koguo makorwo na thikũ njega ya Christmas ona mwaka mweru mwega kuma kuri ni deputy governor wao Ndambiri. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Inooro TV na onawe.
Ugie na thigũkũ njega na mwaka mwerũ ihũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwathani ũgĩthiĩ na mbere gũtungata kaunti ya Kirinyaga. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, ũguo nĩguo kaunti ya Kirinyaga ĩikarĩte, no ũgũthiĩ na mbere gũkĩamũkĩra maũndũ mangĩ na kũmenya maingĩ megiĩ kaunti itiganĩte. Kwa ihinda rĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.